maithori ndikanirwo amenya nĩ hinya mũno nguo ĩthiĩ kahinda maĩ-inĩ nguo horo wĩgiĩ nguo ndirĩ na ũma mũnene ingĩheana nĩ yumĩraga gũtuĩkaga no nginya yumĩre nĩgetha ĩthiĩ kahinda ndĩngĩgĩthiĩ ningĩ kahinda o rĩrĩ nyamũ iria ithiaga kahinda o rĩrĩ ciũĩkaine nguo rĩthia ti nyamũ nyingĩ ithiaga kahinda o rĩrĩ harĩa komaga wakiuga woria waigakĩ kaĩ nyamũ itarĩ gĩko onongorwo atigarĩire na indo ta mbũri na nyingĩ thikũ ici ona ng'ombe rĩ ona nĩ cia harĩa cithondekagĩrwo nĩgetha ndĩgakome harĩa ĩrathiĩ kahinda atĩrĩrĩ atarĩ gũthondekerwo ng'ombe ndĩngĩtindanagĩra kora macio na mbũri nĩ macio kora macio icio no nguo rĩ ũtuĩkaga rĩarĩkia kũmbwo nĩ Ngai rĩ because it's one of the biggest animals to live in water na ũmenye na gũikara ikaraga kĩ maĩ-inĩ yatua kũrĩa ndĩrĩ ya kũu maĩ-inĩ gũtuĩkaga nĩ harĩ na agreement gatagatĩ kayo na Ngai wanyita tondũ ũtuĩkaga tene mũno rĩ nguo yarĩ thaka mũno mũno makĩria. It was one of the most beautiful animals according now to the folklores cia tene. Na nguo nĩ ya despicaga nyamũ iria ingĩ mũno wanyita mũno ĩgaci despice mũno tondũ yakĩrĩ thaka na nĩ yathiaga harĩa rũĩ-inĩ yathiĩ rũĩ-inĩ rĩ na nĩ wamenya kana to rũĩ-inĩ harĩa nyamũ iria ingĩ ciokaga kũnyuĩra maĩ rĩ ĩkahinga hau nĩwe nĩkĩ ĩreka rĩu ĩhingĩte rĩu hau tondũ nĩ ĩrona reflection yayo rĩ ũrĩa ĩ thaka rĩ ĩkahingĩrĩria iria ingĩ hau nĩgetha yambe ĩrore koguo iria ingĩ irĩtaha maĩ na inyue maĩ nguo arĩkia gwĩka atĩa kwĩrora ndaikaraga maĩ-inĩ aca kwĩrora na hĩndĩ ĩmwe mbũkũ nĩ yokire ĩkĩũria nguo atĩ wĩkaga ũũ nĩkĩ wanyita nake nguo akĩmũria rĩu nĩkĩ rĩu ũranjĩra we ũtangĩamba ũndore niangalie wone ũthaka ũyũ yarĩ nginya na guoya wametametaga imagine guoya wekaga atĩa wametametaga guoya ũrametameta ĩkĩũria mbũkũ what are you talking about just look at me ũtandora wega wone wone nĩkĩ kĩngĩgiria nyambe ndĩyandi maĩ ona mbere ya arĩa angĩ mekĩte anything ta wĩrore we tiga tũmatũ tũraihu na kamũtingo kaigana ũũ what are you na ũkanjũria nĩkĩ njĩkaga ũguo ũgakĩmwĩra no sawa hatikĩrĩ na kĩ hatirĩ thĩna it's no problem nyamũ iria ingĩ gĩcokanĩrĩra anyita igĩka atĩa igĩcokanĩrĩra ikĩwacokanĩrĩra ikĩrana reke itũgĩe na mũcemanio tondũ nyamũ ĩrĩa nĩ nyamũ nene mũno rĩ na tũtiahota kũmĩũraga kana kũmĩingata rĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka mbũkũ ĩkiuga ndigĩrai wĩra ũcio ndigĩrai wĩra ũcio ndigĩrai ũcio nĩ niĩ ngũmenya ũrĩa ngũndiru nake nĩ mbũkũ hĩndĩ ĩyo arauga rĩu gũtuĩkaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ mbũkũ rĩ nĩwona nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo thakaiaba gũtuĩkaga nĩ arugaga njohi na nyamũ irĩkũ icio na nyamũ icio na akaruga nyamũ ndibei aheaga atĩ wega mũno agĩcoka agĩta nguo ikĩmwĩra rĩu rĩ twĩna carehe gwakwa no nĩ erĩte arĩa angĩ atĩrĩrĩ inyuĩ mũtigeke atĩa mũtikanyue mũreke nguo eke atĩa anyue bas agĩkĩmeta ona niĩ ngĩgwĩta gwakwa rĩ na ndagwĩta na ndakwĩra kwĩna karũbũ rĩ kana kĩndũ kĩgana ithi to nginya ũgĩũke nguo agĩũka na arĩa angĩ magĩũka magĩikara thĩ magĩkĩandario kĩndũ gĩetagwo manyuaga na mĩnyamũ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa ĩrĩa nyuaga na gũkũ Western mĩrinja manyuaga na mĩrinja maikarĩrio mũndũ stool koguo ndũĩ ndũngĩmenya mũndũ ũtaranyua na ũranyua mĩrinja tondũ mĩingĩ nĩkĩrĩ kiria ti kiria hana mũrangi okorwo nĩ mũratina na rangi wa mũratina ndũngĩmenya nĩ ũranyua na
utareka utaranywa riu aya angi no anga mekunyua aca na ithe matiritwo matikanyue mamekira kanua makira murinja kanua mundu ahorera nguo nake ni kuburu wanyita nyungu igika atia ikiinikirira kiuria gikereruke gikiuria na riu njuria atiriri kaimo kau ona ngiona inyo mutina nyotoka ona cio gemakiwa tutina nyotoka ni nugu ni nyamu ire ingi nginya nugu na ng'ombe na ndui irego ni gutire katia tutina nyotoka basi mboko agicoka ikumbi ayuka na nyungu ingi ya kindu gitagwo karubu karugitwo na kaiyaba nduona haya o mundu akinyitira murinja wake he mundu ranyua aca na githe to nguo akenyua akihura nyungu cigana igiri nguo ciakigua ta gataro karoka na agiukira kiambia gutugu gakigwaha o hau akigwa hau no gwikira ari angi atiri na githe riu ndagwa riu sawa tuthie tugire nyeki nyumu wanyita makigira nyeki nyumu moka makigirira u nguo makimuigirira no gwike mumudia wanyita ni ambiriria kuhia haria igwereire ri tondu ni ari muhiu ri uria gwitagwo kuhia ri kiria kia mbere ekire ni gukira athiete ihenya ria ta ngari njeru akiingira gatemu kari hau karia agiragia ria ngimeke atia maingire agitonya nigetha hore na niko gutuika nginya umuthi nguo ni njongi muno ono kimirora by the way is very ugly even if you look at it, it's about the burning na guo gika atia ukihia riu ri aumira mai-ini ri aya angi ni marakimwitigira riu aca nduya uthaka uria arameteagira naguo wiho ciumenda akiambiria kurigwo guikarania nao agithie he mwathani agituria maru tondu Ngai ni wa matha maingi ri akimwoya arikia kwera ri gwana gaikaranagia na yangi Ngai akimwira riu ri andu acio ru ndota nyamu icio ndota gwika atia guikarania nacio we ndenda gutuma bururi wa kuraihu ugaikara geki kou akimwira ihi nie ndire handu hangi njui reke njikare o guku njethera handu ingika atia ingihithia ati Ngai agiciria ta ndagika 3 akimuria na riu ri ni ukota guikara mai-ini akiuga nake Ngai akimwira nawe ndikanaigue ni urumite thamaki ona imwe wanyita Ngai akimuria ati na riu ndirimenyaga ati andu na ria thamaki nguo akiuga ndirithiaga kahinda kuria njogoko karora what is the moral of the story tutige mwete atirike thiaga kahinda nja nigetha Ngai agoka karora akona ndirite thamaki ndikaingatwo mai-ini ikamaire akauma kuria nyeki imaga karia nyeki gacoko mai no yakakinya hindi ya kahinda ri kauma guthie kanyeki-ini athie kahinda Ngai agoka karora na karugano gakwa gathire hau na ndigathire tako wagana kega karugano kau karaturuta atia tutige mwitio turuta tutigathiage kahinda haria tukomaga ndio mwite tumenye guikarania na andu aria angi Kameme Classifieds. Kenta